Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, barabara ĩno ya Kimbo Matangi ĩkoretwo ĩtekũgereka kumana na gũthũka na gũtarũka, no rĩu nĩ yambĩrĩirie gwakwo nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu. Na bara ĩno nĩ ĩrarĩ njũru mũno na nĩ ĩrakoretwo ĩgĩtũgia mũno na nĩ ĩtũgiĩte o ihinda inene tondũ ta haha hararĩ na irima inene mũno. No twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ kũririkanwo nĩ ngavana witũ Kĩmani wa Matangi. Kuma harĩa Corner Star gũthiĩ harĩa Matangi, ngari itingĩrahotire kũhĩtũkĩka. Ciana cia cukuru nĩ irarĩ ya thĩna nĩ tondũ wa barabara ĩno, tondũ haha harĩ na mũkuru ũrĩte handiko nyingĩ mũno. Kimbo Matangi Road nĩ bara ĩmwe ĩkoretwo ĩ thũku mũno na ĩgakorwo ĩna siasa imwe njũru mũno, na tondũ bara ĩno nĩ yarekereirio nĩ national government. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, President William Ruto nĩ eranĩire atĩ barabara ĩno ya Matangi nĩ ĩgwakwo, no ĩndĩ gũtirĩ ndariri o yothe ya barabara ĩno gwakwo nĩ thirikari nene. Ona aikari a itũra rĩrĩ nĩ metĩkĩrĩte ona kũrĩha rĩu ucuru tondũ matiretĩkagĩra ona kũrĩha tondũ no kũigua thoni ũgakũmetia. Rĩu nĩ metĩkĩrĩte na nĩ makenete mũno. Nĩ tondũ haha hararĩ na mũkuru no thaa ici nĩ hokĩrĩte igũrũ, thaa ici mbura ona ĩngiura tũtingĩabetĩka andũ, barabara ĩno ndĩngĩtuĩka, tũtingĩtuĩka affected mũno nĩ tondũ nĩ yatuĩka passable na andũ nĩ mekũhota kũhĩtũka na njĩra njega. Ngavana Kimani Wamatangi akiuga ihinda nĩ ikinyu anyorokie barabara cia Kiambu. Ndacoka wabici ngiuga tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ ngĩra Mũceke Acarie mũthuri ũyũ, na rĩu githĩ mũthuri ndakĩrũngarĩte ũyũ rĩu. Ngĩmwĩra mũcarie nĩgetha tũrute wĩra wa gũthondeka barabara itũra rĩrĩkũ. Macini icio citũ kuma gũkũ. Rĩu we mũceke na we mũnana mũikare gũkũ nĩgetha barabara ici citurwo, mwaiga nĩ ciumia igĩrĩ kana nĩ ithatũ kana nĩ inya. Mũrute wĩra ũcio nginya bara ici ciagĩre. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Matangi, Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigie.